Thikũ ithatũ mbere ya githurano gĩa gucokerwo kia president, Kamiti ya ithurano na mihaka bururi-ini IEBC nĩ ithiite nambere kugacĩrithia wĩharĩria wayo harĩ gũtabania githurano gĩũkĩte. Umuthi makamishna a kamiti ĩno matinda mehingĩrĩte mucemanio-ini wa keheri, kuria merĩkanĩte gũthugunda njira iria marĩ nacio harĩ gũtabania githurano makĩria icigo-ini iria ithiĩte nambere kũng'etherwo nĩ ũhagũku wa ugitiri. Ũũ nĩ thutha wa arũgamĩrĩri a githurano kaunti-inĩ cia Kisumu, Migori, Siaya na Homa Bay kwandĩkĩra mũikarĩri gĩtĩ Wafula Chebukati magĩtigĩra ũgitĩri wao ũkorwo ũrĩ hatĩka-inĩ makĩria thutha wa atongoria a NASA kũrĩa arũmĩrĩri ao kũng'atheria githurano gĩũkĩte. We have another meeting at 8 o'clock on Monday plenary to make decision. Basically, where we are at the moment, I can tell you all the processes have been done and we are ready for an election on the 26th. IEBC ĩkĩrĩkana gwĩcũrania gũtĩria githurano icigo-inĩ ici, wona akorwo ũgitĩri wa maabitha ake nĩ ũgũthiĩ na mbere gũtharara kũringana na gĩcunjĩ kĩa 73 kĩa mawatho ma ithurano. No na kũrĩ ũguo IEBC nĩ hinyĩrĩirie kuuga nĩ ĩharĩirie kũigana gũtabania githurano gĩũkĩte, makĩria thutha wa kwamũkĩra mwamũ wa mbere wa maratathi ma gũikĩria kura kuma kambuni ya Al Ghurair kuma Dubai. Mwamũ ũcio ũngĩ wĩrĩgĩrĩirwo gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ mũthenya wa rũciũ thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. The role of IEBC is to deliver an election. And ours is to make sure that we are in every constituency and open up every polling station. That we are going to do because that's our role. Mĩhang'o ĩno ya IEBC gũtabania githurano gĩũkĩte nĩ ĩhũrĩtwo njekio na makĩria thutha wa gũkindĩrwo na gĩkundi kĩa arori a githurano kĩa Africa Elections Observer. The Commission must, in the bare minimum, execute its constitutional mandate of conducting an election on the 26th of October. It has the capacity, facilitation and goodwill to do so. So it is well constituted and it is well prepared, and Kenya is ready and willing, and the world at large expects that to happen. Gĩkundi gĩkĩ ningĩ nĩ gĩthingatĩte atongoria kĩũteti gwĩthemana na kũingĩrĩra wĩra wa kamĩtĩ ya IEBC. Kenya cannot and should not allow actions of its politicians hell-bent on causing mayhem to subvert their fundamental political rights as enshrined in the Bill of Rights. The IEBC should not be maligned and punished for the actions of politicians. Oho ningĩ gĩkundi gĩkĩ nĩ gĩcakaĩte kwĩyumĩria kwa ngui icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri, kũrĩa ningĩ gĩkũmithĩtie ikinya rĩa mũtongoria wa NASA Raila Odinga kwĩyeheria gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.